ni horo guthira macio ni twarikia riu tuthie nderetine na ni tugukwirite kuma riria twanjiriria muthenya uyu ati tugukorwo na mheshimiwa Jeffrey Wadeto mubunge wa guthurwo itura rigwitwo Tetu riria riri thiini wa county ya Nyeri eguku nigetha twarie maundu matiganite megie uteti na ukoria wa matura kiuria o giothe ni giuke kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa Jeffrey Wadeto geitheka muno rucine na karibu sana Inoro TV. Thank you Kamau. Na thank you ni tondu wa kugwatwo ugeni Inoro TV o ringi ndiiriga ndramicite gucoka guku ni thank you muno ni tondu wa mweke uyu nigetha tuhote kwaraniria na andu aitu wa mbere ujitikirie ngeithie eroreri aitu othe Inoro TV aria mari buri wa muiku aria mari nja aria mari diaspora ni njua ingi ni maturumagirira na njoke ndimwere muraruta wira mwega guthomithia ruriri kumemerekeria ruriri na kumahe uhoro uguo ona nyiri mucokerie ngatho na tondu kiragwo yanagirio kayo ri ugitikiria ngeithie aikari othe atetu makiria mbeu njithi na ni ngukwira kiria kiratuma njari uhoro wa mbeu njithi umuthi tondu umuthi no nyire tuhutahutie maundu megie mbeu njithi tondu ndina kaundu ri mabangeire na ngucio tugukiaria tugithie na thengio ni tugukari mibango iria winayo kuri andu aya ethi ni arata itu ni andu ega nio rucio rwa bururi kana tiguo otherwise ngorio uria ndirakiuria ria ngimoka tondu twi mahinda-ini ma mbura Tetu kwi mbura Tetu ni maita meri kuri Tetu tutaga Tetu wa rugongo uria okuhiriirie Abadeas ku ni kuraura muno kuri Tetu twitaga Tetu wa kianda ku hari undu turona mbura igitucenga na twina kieha muno tondu turi kimera gia gatano twina mbura ya kuigana na tungithiga gatandatu twahuta ni mwana rukungu uguo mbura ni iraura no ndiriroka wega muno uguo kuri na risk ati tiga kwagirire ciumia ici tigarite irio iria iri migunda ciahota kwagwika wega kwina hahu iyo good Mheshimiwa Wadeto ni meri 8 kuma andu atetu makoya gitio kiu magiguthura ta mubunge wao na kiama kia UDA hihi ni undu uriku ungiuga kwa meri 8 uhotete gwika kana urorete kurikiriria kuwika kana uwikiriire muno kuri andu atetu thank you iria ndahoyaga giti kia andu atetu ndameranire ciraniro 10 na mathahi matingĩjitikiria gugicigana ciothe no kuri maundu maingi muno tuhotete kuhingia kiraniro kiria giakwa kia mbere na Tetu andu aingi mathurire mundu gwitoka moni tondu wa githomo ipakideta kwa Wadeto wa githomo tondu wira uria ndanjirie ona itana heo giti giki ni uhoro wa gutigirira ati ndokiria performance ya githomo wira ucio tuthiite na mbere ona mwaka uyu kiambiriria-ini ciana iria ciothe irathiaga form 1 turaciumagaririe na form 1 turaciumagaririe na indo cia gucoka cukuru turamumagaririe na pocket money ningi ni turahotire kuheana bursary turaheanire bursary mwaka uyu mundu gwitoka mogitare ya heano Tetu ciana 8,365 na gutire mwana ura apply bursary twanahe tondu twitekagia gutire mundu umagira kiharo atigite 2,200 mucie atoka kuheo bursary ya ciringi 3,000 ona tuka ni tukwarite rucio cia bursary tondu Kamau ni we kuria gwitu mbeca iria tuheagwo na uingi wa ciana ora tukoragwo twina cio ithu tuhota kuhe ciana citu ka bursary kanini muno kuma ciringi 3,000 kinya 8,000 kuringana na kana mwana akiri day school boarding school kana ari college uguo turahotire kuheana bursary na waragania ningi ni hotete guikara thi na aikari akwa atetu na tukagia na public participation magogona makupanga mipango itu ya miaka 5 uguo ithu twina plan twina master plan itu twina strategic plan itu maundu matuko tukirongoria uhoro-ini wegie urimi ni twanyitanire na thirikari kwandikithia arimi na arimi akuria gwitu Tetu ni manjitie kunyita messages cia fertilizer subsidized ona utuka ni wega ndimere ni njue fertilizer o ikunene no hari kamubango ndirabanga ngai agiteithia tukinyanire fertilizer ni kumakuhiriria ni getha handu akugiraga kuria kiganjo makamigiraga handu hakwi hari kaundu ndirawaka na andu metagwo NCPB ndigirira ati fertilizer ino ni akuhiriria ni tuhotete gukinyia mai ma kurima ona utuka no ni miradi ndirakorire githii na mbere no ni ndoka ndirekira kio taru kuria gwetagwo gwitwa guthigaki micii mingi na mai ma kurima uguo kama gwithio ona gutuka mai mati mai kinya wega tondu ni project njeru ona gutari na mbura kuri andu hihi aitu makuhota gwiteithia ningi uhoro wegie mbeu njithi ni waigua rucio ndina kigomano kinene ntukwarĩria uhoro wakio baadaye uguo ndina mupango wa gutigirira ati
nĩ twanyitithania mbeũ njĩthĩ aitũ arĩa maretha mĩaka ya college, nĩ twamonia kũrĩa mangĩthiĩ college, na maretha mĩaka ya mawĩra. Harĩ mũbango create tũmĩtaga skills portal, nĩgetha mũyuthi ũrenda wĩra harĩ handũ akeyandĩkithia online. Ũgani njĩtagwo Kang'ethe, ndĩna diploma ya civil engineering, ndĩna experience ya mĩaka 2. Kuma hau tũgĩcoka tũkĩgĩa na kĩgomano kĩnene gĩa professionals aitũ othe atetũ. Nĩ ndĩrametĩte mweri wa gatatũ professionals akuĩ 400, tondũ menye acio nĩo andĩkani, nĩgetha rĩu akwa nĩ tawe umĩte tetũ, waigua kaũndũ gũkũ mũndũ ũretho wa civil engineering no gũtwĩra ithuĩ tũgathiĩ database-inĩ ĩno itũ tũgetha mbeũ njĩthĩ ũrĩ na qualifications icio, twakũnengera rĩngĩ CV 4 kana 5, we ũgethurĩra. Na twanjitie kuona andũ aingĩ aitũ makĩrehe mawĩra na mbeũ njĩthĩ itũ ĩkĩanjia gũkatea ĩkĩanjia kwandĩkwo. Kũrĩ maũndũ mangĩ of course maingĩ tũrarũmĩrĩra megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na no njuge wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Ndikwenda kũrĩa mathaa maingĩ tondũ ndingĩanjia kũgana maũndũ maitũ mothe 10 no njikare haha mũno. No nĩ wagweta marĩa ma bata mũno na marahutia mũndũ wa kũrĩa kwanyu tetũ. Thank you mũno Mheshimiwa Geoffrey Wadeto. Ũkĩingira twakorwo tũkĩaria ũhoro wa TVET na woka no ndaigua ũkiuga ũhoro wa TVET, ũhoro wa kothi. Twakora kũndũ gwakĩtwo kũndũ ta Ndaragwa na matũra mangĩ me kũrĩa Laikipia, thukuru cia TVET ihũthĩrĩte mamilioni ma mbeca. Thukuru ĩngĩ wa ciana ngiri no yĩya wako ena ciana 10 kana ciana 20. Na ndaigua towe na mũbango na youth ya gwaku ta tũthomithia nĩ atĩ ũrenda nao kwanyu nĩ kũrĩ TVET by the way? Ona kũrĩa gwitũ tetũ nĩ tũrĩ TVET ĩtagwo Tetũ Technical and Vocational College. Good. Nĩ college thaka mũno yakirwo na mbeca cia thirikari na ĩkĩheo equipment cia hakuhĩ ciringi milioni 200. Ũguo ĩrĩ na equipment very modern. In fact ndathire ona ningĩ maka equipment ĩrĩa ĩkũ ona college ici wonaga ciothe ithomithanagia na gũkũ Rivaroli itinda ikianĩrĩra itirĩ equipment ona ĩkuhĩrĩirie ta icio, no ũgakora ayuthi aitũ aingĩ matiũĩ. So niĩ ndanjirie kũrĩrĩria kũrĩa gwitũ tetũ nĩ mũĩ Tetũ Technical Vocational wathiĩ kuona ũrĩa ĩkaga. Ũguo ngĩciria tondũ ndonire andũ matirĩ na information, thondeke kĩgomano kana mũcemanio ũmwe mũnene wa kũringĩrĩria kana wa co-expose ayuthi aitũ TVET opportunities. Na mũcemanio ũcio tũgakorwo twĩ naguo rũciũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ona gũkũ Inoro TV, nĩ tũkoretwo tũkĩwanĩrĩra maita maingĩ, na twĩna mwĩhoko atĩ tũgakorwo tũgĩcokanĩria ayuthi hakuhĩ 2,000. Tũrĩ na universities na colleges na honge cia thirikari ta 30 iria igoka kuma iria ciĩtagwo HELB TVET department, arĩa angĩ mekaga placement ya university, ona tũrehete andũ ta NACADA tondũ nĩ naguo ayuthi aitũ tũkĩrona challenges mwena ũcio. Ũguo tũrĩ na a huge group ĩgakorwo ĩkĩarĩria ayuthi aitũ, na no wega ndĩmere atĩ CS witũ wa trade Moses Kuria no wakwa ari mugeni witũ. Ũguo nĩ njua ayuthi aitũ nĩ makenaga marĩ kũigua CS witũ arĩ ho tondũ nĩ njua nĩ amaragĩria wega. Ũguo nĩ kũmera makeyumĩria kwa ingĩ othe makoyo duka-inĩ ciakwa, gũtirĩ mũndũ kabatara kũhũthĩra tigiti wake. Twĩna mbathi 12 ikorũra matuka-inĩ maitũ mothe kuma 1:30 mũyuthi eyumĩrie niho makoywo nĩgetha matwarwo kũrĩa Kagwathi. Nĩ tũmabangĩire kĩrĩa makarĩa na tũtinde tũkĩmarĩria, na tũrenda arĩa othe makeyandĩkithia rũciũ Kamau nĩ tũkamahe bursary. Nĩ tũrĩ na andũ merutĩire kũheana free courses kũrĩa andũ manjĩrĩte nĩ ngakũhe kothi 2 ngĩgĩa youth 10 meyandĩkithia erĩ nĩ ngathomithia bure, na kũrĩ kinya angĩ merutĩire kũheana scholarship. Ningĩ andũ ta HELB magakorwo meharĩa nĩgetha mũndũ ũrenda loan aiyũrĩrio hau na athome. Reke njoke college ĩno itũ ĩtagwo Tetũ Vocational and Training. Ona ithuĩ tũrĩ na thĩna o ta ũcio wauga wĩkuo Ndaragwa, tondũ college ĩyo ngwĩciria na capacity ya ciana hakuhĩ 1,000, na thaa ici ithuĩ tũgerageretie twĩna ciana 400 marĩ kĩndũ. Na in fact ona nĩ mwaka ũyũ yagagĩrĩte mĩaka 2-3 ĩrarĩ ho ũrakoraga college ĩyo ciana iria nyingĩ ta 90% ona ti cia kuma Tetũ, nĩ akuma nja, ciaumaga Gĩthii, Ikamba-inĩ kũrĩa kũngĩ. Na nĩkĩo no mũhaka tũ expose ayuthi aitũ importance ya kothi cia moko, na tũmere kothi cia moko ti cia mũndũ ũrĩa wagũire kĩgeranio. Kothi cia moko ti cia mũndũ ũrĩa wĩremetwo. Actually rĩu ona mũndũ ũrĩ na degree no ndĩmwanj ambe atonye technical vocation
mĩeri 6 mĩeri 12 akũria raici akwa atũraga atamakĩte mĩaka 3 akũnina mweri ũmwe nĩ ona wĩra ihenya mũno tondũ kama ũmũthĩ ikane ũrona ũngĩthũkĩrwo nĩ maĩ gwaku no maitĩke kiumia kĩgima kana ũtũre mohaga na mĩnyore tondũ plamba ũrĩa wĩtagwo kama wera kama ũrĩkũ ndaroneka kwĩra rĩu rĩ niĩ ngandĩ na gũkũ anga kama nĩngageria rũciũ nĩngageria oke there is a huge shortage ya andũ metagwo plumbers andũ metagwo electricians ona mechanics there is a huge shortage ya ona mũndũ wa mbao tarũ ũkona fundi mwega kinya fundi wa mahigo ũramenya atĩ fundi ũyũ nĩweke atĩa nĩakũruta wĩra ũrĩa ndamuhe nĩakũruta wĩra wa muhe there is a huge shortage ngwĩciria hau nĩho ta bũrũri twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrongoria mũno na what we need wa mbere nĩ kũ-educate mbeũ njĩthĩ itũ tũma-expose number 2 tũmonie atĩ thirikari nĩ ĩthondekete mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ TVET ĩrĩ na in fact kama ũngĩnjĩtĩkĩria TVET actually tarĩu mũthĩ diploma TVET gwĩka diploma ĩrĩhagio ngiri 78 mwaka thirikari hena capitation ya ngiri ngwĩciria 38 koguo igatigara 40 help igakũhe 40 aya cigatigara cigana 0 ũguo mwana kĩndũ warĩha iba gũtirĩ mbeca mũndũ arabatara nĩguo rũciũ tũgakorwo tũkĩmera tondũ aciari maimagina no moka kwendio ng'ombe na gwĩkwo harambĩ nĩgetha mwana athiĩ ageke diploma athiĩ kũrĩ andũ aingĩ makorwo mecirĩtie atĩrĩ woi niĩ ndingĩhota ũguo na gũtirĩ mũndũ ũgeragia rũciũ nĩguo tũrageria gũgoka kũ demystify na nĩkĩo twĩtĩte andũ aya othe mamarĩrie nĩgetha tũmonie atĩ gũtonya TVET you actually almost require nothing no tũkaja hitwa tareke ngũrie mwacima tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũceragĩte bũrũri ũyũ kwĩna indo cia gũthomithia ciana thĩinĩ wa TVET cia mbeca nyingĩ akora kũrĩ kũndũ kũrĩ na advanced equipment nĩ TVET ngũthomaga ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation na he article ĩho page 24 na on tũgekoragĩria ũhoro wa TVET cia Nyandarua TVET ĩmwe kũratuĩka yahirwo equipment ya mirioni 200 ĩrĩa ĩngĩ na equipment ya mirioni 200 ciakirwo na makĩria ma mirioni 50 kwarĩ na mũbango warĩ kuo thirikari-inĩ ĩno ĩrahĩtũkire around tamu ya mbere ya thirikari ya Jubilee na gũkĩgĩa na mũbango ũcio fact mũbango ũcio actually wanjĩtio hingo ya Kibaki part ya stimulus na gũkĩheanwo equipment nyingĩ mũno ndika ciaumĩte China kana ciaumĩte ku very modern cia hair dressing cia fashion cia baking nĩ maũndũ morugi maũndũ ma etagwo cosmetology tau ndĩreragwo ta kũrĩa gwitũ TET vocation equipment ĩrĩa ĩrĩ kuoya cosmetology ũhoro wa ngothi na ũthaka maũndũ maonaga atumia mathiaga makarĩha ciringi 20,000 gũthondekwo gĩikaro kĩmwe ngwĩciria nĩ njũĩ mũtumia waku nĩ igua rĩmwe agĩgũtũmĩra tũpe biru tũu atĩ biru yakwa harĩa salon yo kaikũmire ithano maũndũ equipment icio ciĩ kũrĩa na nĩ even more advanced gũkĩra iria ikoragwo gũkĩra iria cikĩra tondũ imwe nĩ ndarikana nginya ciumaga Germany koguo cikomete ũguo andũ nĩ kire atĩ no toguo oigare he point imwe ndaigua ya bata mũno he mũciari ngĩona thukuru akauga hĩ akahauka akauga niĩ hote gũgũtwara kũu naguo agĩciria kwĩ goro na gũtirĩ goro good thank you mũno mwecimio nĩ wacira wega ndĩrona rũciũ nĩ careers and TVET open day toguo akorwo watwĩra na mũrabanga njĩ thaa cigana turabanga igongona ciana ikoyo kuma 1:30 cia kĩroko ciko cikinyĩte kũrĩa kuma thaa 3 thaa 4 twanjie igongona ritũ tũrĩ na aria matiganĩte ndauga nĩ gwakwo andũ aingĩ a honge cia thirikari magoka kwarĩria andũ anene a gĩthomo anene a TVET arĩa maheaga ciana marũni othe nĩ tũmetĩra nĩ magoka marĩrie ciana mamarĩrie tũcoke igongona rĩthire kĩndũ thaa 7 after that tũgĩe na ĩrĩa ĩtagwo exhibition tondũ exhibitors ya yothe magakorwo kũrĩa o mũndũ ena hema yake ũguo ciana citũ ihote gũthiĩ round agathiĩ haha akarĩrio kũringana na interest ciake hau noho magathia kwa nĩ akwenda kothi atua itua akaiyũria itua akwa nĩ akwenda kũiyũria help akoni ũraiyũragia na rĩu nao arĩ othe magakorwo makĩiyũrĩtie na ni harĩa mũico ndĩmeterere na kamĩtĩ yakwa ya CDF na tũmahe kabasarĩ good na kanyamũ ga ũkĩrĩa magĩkĩnũka rĩu rĩ tondũ ndona nĩ careers and TVET open day ngwenda tũkeha careers na wanjĩra magwĩtaga Wandeto wa Gĩthomo mwecimio Wandeto wa Gĩthomo mũndũ angĩmenya atĩa career yake mũndũ nĩ emenyaga kwenda gũtuĩka kĩ ta tũtare hau
hari njira several ingituma umenye career yaku. Wa mbere hari kindu tutaga passion. Kuri mwana uturaga uga kuma ari o munini ngenda gutuika. Iyo ni uguo niguo iyo ni tutaga passion. Ngoro-ini yaku uraigua ungenda watuika ndagitari. Iyo ni method imwe. Method iria ingi ni kurora kindu gitagwo job market. Tondu rimwe no wende watuika kindu fulani no ringi wage gukinyia grade icio kana opportunity yo yage. Uguo no uhuthire method ingi tugaga ni ya kurora job opportunity. Taru ngirora umuthi uri ni andu ariku marandikwo na ni andu ariku matarandikwo. Ungirora economy ni itu tha ici skills ira ire iguru ni skills cia ICT ni skills cia engineering na ni skills technical. Yes. Ungithio thome anthropology umuthi na tina uru ni ukururanga tauni. Ati wira waku ni gutuiria maundu ma andu aria maikaraga miaka ya tene. History. Kwa jamii ugu. Maundu macio guku gutina mawira. No uthomete ICT. Uthomete kindu ta accounting. Uthomete marketing kana sales. Uthomete maundu megie technical, engineering na maundu ta macio guo. Maundu ta macio bururi to witu urakura. Ni maundu makoragwo mari na demand muno, especially ngirora bururi witu niko turawaka. This is still a very young country. Tukuwaka na si turawaka bado riu tanjira mason jara marabataranika nigetha tukinyie bururi ha turenda tanjira plumbers jara marabataranika na electricians na na engineers na ke ungirora technology itu still ni higo iri haria thi muno. Number 2 menye twina advantage ingi guku gitu Kenya tondu mishara guku iri thi kidogo gukira ringi America na kuria kungi. Kambuni nyingi ici ciekaga coding na maundu ta macio ni irajia kuheana mawira macio guku tondu ni raithi rimwe kurutira mawira macio guku kira kumarutira na kuria kwao ni twetaga business process outsourcing. Ugu kwina opportunity icio nyingi. No ngithie method iria ingi ya gatatu ya ku discover career yaku ri of course ni kutarwo exposure. Tondu ndungimenya importance kuri career imwe umuthi onawe tutoi. Taru career iria cioikaine muno miaka 10 mithiru ri ticio igakorwo ire career iria igakorwo ire popular miaka 10 iroka. Uri kura wera gwa tare maitugo na baba guo uthome ugatuika ki mwarimu ndagitari maundu ta macio wakiri riu ngirora kuria twerekeire ri maitugo no agutari akwira ati uthome ugatuika mundu wa AI artificial intelligence kana nanotechnology kana maundu ta macio uguo nikio no muhaka youth no tutikasiumu ni moi leke tumatare na tumataririe therekeire ku ataramu moke mamere therekeire ku nigetha nao mahote gu choose career kuringana na kuria thikitete neguo kuringana kuria dunia irorete ni weka wega mushima wa tutara wega muno kwaje haha wagu horo wa aki tondu nyona thirikari ikiuga ati tukona unyihu wa nyumba 500,000 o mwaka na akodirite ne nyonete president William Ruto akiruguria project cia waki wa nyumba irako ni andu na moko kuguriria project ino gakinya tetu andu aria mako magiaka giriti aria meku ti andu aria mari ku riu project ni akireho kwanyu ya nyumba gutire food to akiumireja nikirona mashaina na tinauru riu nio majitie kutongoria kinya matinga ni urona rimwe magitwara taureke nguhe example kuria gwakwa tetu maisha tondu na barabara irako cia mau na gicunji kinene kia mau roads githiragira kuria gwakwa tetu ku nikuo atari cia mwisho ithiragira na wathi ku kaigua mbeu njithi gikwira tutiraheo mawira tutireka atia no andu aria maraka kambuni icio hingo ciothe wonaga mena advertisement makiuga ni marenda matereva especially matereva ma matinga no kuoriririo kuria kana kuri mwanake ungihota kutwarithia grader kana bulldozer gutire tondu matire na technical courses icio uguo ugakora ona andu aitu nigetha mahote go participate even in the local economy mabarabara magiako miako yo turauga ya affordable housing igiako no makatu maharirie tondu ndugikenegero itinga kamau tare watwara ni ukuyuraga na ni tani kioneki kimwe giakwa ni kwanjia plant operator course kuria gwitu tetu good o college ni turaririria tuone uria tungihota kuona machine ci goro no ta kuma thika
ngutare kama kuma Thika kwambata kinya o Moyale gutire handu hari college ungithomithirio gutwarithia itinga tikane uyu kuma Thika college ira hakuhi Thika icingi ciri mwena uyu kuma Thika tuthi nginya Moyale ambata uguo gutire handu ngithoma kothi ya itinga ciana citu igathomera maundu macio ri ndikio barabara iako no meroreire no mokire matinda hau menyitite macio marona gutwarithia gitinga kiu tari undu munene so we have to expose our youth. Taru twina mubango wa gutigirira ati affordable housing ndikane we thirikari mubango ni ati affordable housing guti kundu iteguka each constituency taun tukuheo o constituency kuheo ciringi milioni 30 nigetha ikeka project kanini ka affordable housing twa kwimenyerera again urionaga andu mauma kuraya haya good tutanikirie mheshimiwa Geoffrey Wadeto nderwo nguria atiriri igogona riri akuria rucio riri kuria Kagwathi no ri ukone andu matari atetu igogona riri ni open o kuria mundu ari tondu umenye college itu ni tuayaga ciana kuma bururi wothe college ira ingi gako cike exhibit hau ta Dedan Kimathi University Nyeri National Polytechnic Outspan Medical College na ingi nyingi iria twitite ciothe itiuaga ciana cia tetu ciuaga ciana kuma bururi-ini wothe uguo mwana ongejiguo ri Githumo ni oe bathi o tukwarari agiuka mundu ri Nairobi ni aroke o TNK kiroko aikuruke mundu ri Nyeri mundu ri Kieni mundu ri Uthaya mundu ri Mukurwe-ini na Mathira othe ni moke rucio na ni agwate ogeni ni ciana ciakwa ni ageni akwa kiuria kiu kiokoretio ni mundu ekuria Mathioya waigua agicumikira uria watariria uria rucio wakoro kuhana aigua riu ri na tetu ni murimo ria ri ngoya gugathie nyingatwo ni aroke mundu we karibu sana no basari ni ukuhe andu atetu iyo gahe andu atetu tondu uguo niguo twagirirwo ni gwika ndungikiriria mundu tondu onake kuria kiumite kuri ona gacunjiri ni akagirwo kuherwo kwao no kugikire mari gukire wadana wa mugongo ndigikihurira mubunge wa Mathioya njire gake ni gathirire ri ni ndigitigire na hari kana kaenda ukaguthomera gwitu ri ngwa gwateithia niki good riu ni kuri kambuni ni acindira na maundu ma youth cika maundu ma youth ndikana hini ukitete amwe magikutware rugendo ni ru tondu ayuthi nio mako mari aingi ayuthi kwe maundu maria mendete ndikane ni ukinyitanire na andu ta acio gakimetha nigetha magoke makimenya ne makiria na youth yao ndu ne youth kindu kimwe kwa zamede ni rwimbo ni ha ko he na rwimbo ni twethete MC makahota kwaraniria nake na makeigue ni macoka na mucii no kiria itanya inene muno ni gutigirira ayuthi ani maridio ni expert ti muthenya wa entertainment ti muthenya wa githomo tukana kwina entertainment na nitugiethete ayuthi wenzao aria magakimariria na matinde nao nituritie some of the student leaders akuma college icio itiganite hari mu youth environmentalist munene ugoka ni akamariria hari mu youth innovator munene muno uikaine muno ku innovate maundu ni akamariria turendo na makaigwa mugambo wa andu mahana tao rimo ithu turi kumariria rimo ithu turi waza na kai mari na reke ngura mheshimiwa andu amari na munyaka tondu ithu hindi itu gutiari maundu ta maya at exhibition ya karia na TVET ithu hindi itu gutire tutietagwo kundu riu ati mheshimiwa na guikara thi ageta andu moke mariria andu agwake ucio katari uhoro mwega no uhoro munene bururi ngwiciria ona thiine wa constituency itu ya tetu rene rita ria mbere kugia na undu toyo na tukahopu ati ona constituency ringi turiganitie mangienda gwika undu toyo turi willing guthoma nao moke monera tureka no nikiona ni karibishite ya bunge maiganona bunge makoro magioka nigatha tutunyitanire nao tondu gaka ni kaundu tungienda kage thegea gathie kundu kungi ithuĩ tutiendete andu maroka mathome na ithuĩ na matware kwao we are open thank you muno mheshimiwa ndenda tukirie nigetha tureherwo mai mugambo ni uretia mai mumero ndawo igua wona twacokereria hekiria ngukuria wiharagiririe kia warora ri mukenya muyuthi mukenya ri akorirwo maitho ni mogwati tamariko twacokereria ni ngwendo matare uri ta mutongoria coka tukirore curi igiri ithatu inya cia kuma kuria tetu mwiroreri studio tuna mheshimiwa Geoffrey Wadeto
ni mubunge wa guthurwo kuria Teto iri thini wa county ya Nyeri na rucio ni hariri horo munene no horo mwega uhoro wa anake gucokanirira hamwe maririo rikari yao maririo ni atongoria maririo ni andu mangithoma mawega kuma kurio kuria kagwathe kuma mathaa ma rucini nginya o mathaa ma hwaini na ucio ni uhoro mwega wa Ndeto ungethi kuria Teto mamwita wa Ndeto wa githomo ni atongoria aigana mari na meciria ta macio ndugathi haraihu. Ria ria mathangu marie na nyeki ni itharanaga na mbembe unoru wa tiri na macungiriro ni mbembe kunyihia magetha mario gutanyaga niguo utorie ria kaimana mugunda-ini waku wa mbembe na wongerere magetha ni wega uhotomie ria riria riroimira huhiriria Auxo dawa ya kuhotomia ria riria imeru huhiriria Auxo ria rina mathangu meri nginya manana na hindi ria riria mushashana na rina mayu huhiriria Auxo muigana wa 175 ml hari lita 20 cia mai kana 700 ml hari oroika rahisisha upaliliaji na Auxo. Auxo leo nironekana githimi kia nuthu lita. Kaina ko kari mukohi gai kwe maundu maingi na ningibatara hihi no ukuhigia karia gatoi guonaga ngoro yakwa gacianja muno muno wendo ngiona shosho araguikia mutego-ini shosho anyendete muno so where he zula kiurenda wendo naguo ni muritu I don't you dare touch me akuritia giciragia mami ni we nyina ni rugano rwa gutuikania ngoro funga hii nyumba tuguthiku I don't care mapesa idagariene tutihanagirira na rua tutirekagirana na o muthenya wa gatano na 2:30 cia hwaini. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. ni ndiwe gukama utoi amenyaga onio nie beti ndigikama nie ndigikama gukama ndina ihenya rĩa gũthiĩ kũrĩa gwa therapy no mĩrĩra ndĩna andũ aingĩ manjetereire yuko huku ndani mama fungua gate kwa nini hataki kufungua ndiracoka kuwira riu thaa icio ndirarutithio mawira mothe ndiramahurira nie mundu no arakare no githe ndiakwiraga mami ukona tari kumena ngoragwo menete nginya kago marokauga ni ndiramuonera na mami riu nona maundu maria mokite ona mugunda nduracoka guthi na to mugunda ona rugiri ruru ngiruta wira wa iratu ni hotete kurera ciana ciakwa na igathie mawira ni hotete gutuhunia tondu tutingiuma ha tuthie tugacaria irio kungi ati ni tuhutie ndaga iratu ciakwa haha tondu muthuri nyendete tondu kiria akoragwo nakio muno hariwe ni kiriko Good, thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Studio tuna mheshimiwa Joyfrey wa Ndeto kuma kuria Teto county ya Nyeri na ogethia thini wa bunge ni ukumukora thini wa kamiti ya PIC na kamiti ya ICT. Niwe tuna kithini wa studio kwao mekumwita muno wa Ndeto wa githomo. Okete nigetha twarie uhoro wa ukuria wa matura
muno tondu riu mweshimiwa riu ndui ntwarikirie ithurano riu rimwe ni njiguaga gutinda tugicokana kuu thutha ri twagirwo ko tukinyukia makinya ma uthii wa na mbere warora muyuthi na twawate tutu to ni njui ni ugicemanagia nao ni monaga andu arona ni mogwati mariku mamangetheire mamakureire maitho ayuthi makiria ayuthi aitu akirima ugwati uria munene utungetheire ni njohi tondu oria tukoretwo tukiuga turi hakuhi gute a whole generation ya ayuthi aitu ni njohi na nikio na tukibanga mibango teno turabanga tuone ni igana tungithara matana gwa kiharuruka-ini kiu na ni we kwina mibango miega yambikitwo ni thirikari ya gutigana twahurana na nohoro wa njohi thiini wa kirima deputy president akoretwo agitongoria mihang'o iyo na ni wega ngwire ni irathie wega maundu rimwe matiaragiririo muno king'ang'a-ini no kuria andu ni manjitiru kuhinywo wega na uhoro wa especially aria marathukia mbeu njithi itu no ni wega ningi tuge ona twaruta ayuthi acio njohi no wega tumahe kaundu ga gwika na aruga to ningi tungimaruta njohi-ini makoro ningi maria indoro uguo ugukora ni maekatia mekugwa ni megucoka ni macoka ni ta mundu ahonokete akaga kindu tutaga follow up mari coka da thutha no makama maramatu na nikio turamarokia rucio tumatware cukuru nigetha makoma mari busy naguo mutino uria ungi of course twina guo wa ayuthi aitu ni uhoro wa kwaga mieke ya mawira muyuthi akarikia cukuru ugakora miaka 2 miaka 3 ari mucie na ndari anona mweke wa andu agiroka na mathina ni meri of course economy itu ndikoretwo gikura uria tungienda ikure na ku create mawira wa tungienda create thina uria ungi twina guo of course ni kindu twitaga skills mismatch na igucia ni gwariti horo cio haha kaberavere ati mo utaramu uria urendekana thiini wa thoko ikana the job market tiguo utaramu uria ayuthi aitu mena guo mari naguo uguo hari na kaundu ga kurora karikaramu itu ningi tumirore kana it is fit for purpose na gucia nimo mari meciria ma CBC kidogo the CBC ya kurora inire ya technical nigetha ko we wa mwena wa theoretical no uthie ugeke medicine na maundu macio mangi no korwo we uri mwena ungi wa ni ukuhota kuoya mwaho wa kurora ki ugathie maundu practical uguo hakiri na need ya ku review githomo gitu tuyuri atiriri is our education system fit for purpose hari ugwati ungi of course maira maria monekaga raithi kuria matura-ini na mo ni maraguciriria mbeu njithi citu handu ha gupasu careers magapasu what I would call short term business interest. Kaya na example ya nduthi urathie ukoria kirathi gia ciana cia form 4 when you grow up what do you want to become kaigwa mama yako maida utuika dereva cia nduthi boda rider na no iri boda rider iyo ni biashara ucio ti wira that's a business you start na ni biashara endaga maundu maingi muno to kota kururumia nduthi acha na nikio na mama macirumagia meri 6 igathira tondu ndiraririkana ino ni biashara no mwaka eke profit and loss no mwaka yurie maguta ni bia cigana ndirihaga bia cigana nduthi ino yathuka ithondekagwo na bia cigana no nigetha hota kumenyerera ki hota kumenyerera ino nduthi yake uguo kwina mogwati maingi merekeire mbeu njithi itu no mostly kia tukubatara ni kumari focus ambe tumarute njohi-ini tumathomithie maundu technical na magatatu ni nguriganirwo ni uhoro wa kindu gitagwo urimi tucokie mbeu njithi itu mone bata ya urimi no rimwe gitagwo agri business meukira atire mushima wa ndeto tutire na mugunda wa kurima baba ndangaire gwikatia kuruta gwa kurima ko reke twiri aciari tondu marandoro ni maratirorwo nao ungiona mwana waku ena interest ya kurima mwe handu hanini arime tondu
agribusiness na urimi urongirimwo ni mundu muthomu kama ujugaga tiguo ngirimwo ni uria aciari itu marimaga neguo aciari itu maturite marimite mboco na mbembe na waru na mifariti na marigo ciothe handu hamwe tauni kuria gwitu tetu andu aria mena mai ndiramera atiriri tutingigia mai turime indo ya twarimaga ni twaigua kurima indo ingi tuhembe mbeca ingi tuhembeca urimi wa mbeca uguo kau nako ni kaundu nako tukwera ningi na twikirire mbeu njithi itu muno tondu wa maririe aingi ni willing tondu o marenda handu hangioneka mbeca ndu aciari itu marimaga nigetha mone gia kuria o marenda kurima nigetha mone ki nigetha mone mbeca undu ta wa kuiga ng'ombe no mahote kuiga ng'ombe cia kiriu no mahote go produce more milk na mahote gwiteithia uguo reka tugerie tucokie ayuthi aitu also maundu-ini megie egori mweshimiwa ri tariu ungikora no meciria marauka meciria-ini ungikora nake mena interest ya kurima tuge kundu ta tetu na mena interest ya kurima niki kurima gukwanyu muno hi riu turarima avocado na gardenian tukirima shani na kahua na tuiga ng'ombe one ukore andu mena ka interest ka avocados no mateithie hiko macokoro megikundi kimwe tondu ringi umwe ni wa murimo uria makorwo megikundi kimwe hi methero handu mangiricirwo mugunda hi marime kiria tarua ni njikite uguo riu tigona kuga ati ndingimakora already hari ayuthi njokaniriirie na ni mahotete go propagate avocado ciao na ngimateithiriria ayuthi handu maroka kwa ayuthi kuma 10-15 na ni mahotete go propagate miti 80,000 ya avocado na riu irindi kwendio na ni marajia kwendia ni marajia gwiteithia nayo na ino erari model wemwe ni tuguthie twajie nursery ingi twageriye guteithia yuthi itu mostly kwajia tree nursery tondu ngirora kwina mubango wa thirikari wa kuhanda miti bilioni 15 uguo kindu gitagwo seedlings ni kindu giko kina demand muno na kuria gwitu tondu gukire mburari na gutigiago tumigunda tunini kuria roi-ini uguo ri niturageria kumateithia kwajia seedling na rucio by the way iyo ni wega kweri topic tugahotokiaririria ni wega ta turia tiriri na mwiroreri wakwa tondu eno thomeire maundu ma ku invest na kigi othe he faida rekwenda tureka undu twi hamwe na hindi ya mundu areke ika mawega ma twi hamwe na mauru ma kama we ika na ng'ombe ciake na ngurwe ciake akire thina umwe tukoragwo twi naguo na ni thina wa mugikuyu kama twendete mundu okoe na kaundu gake ari wika ndoya tuguku ni twakwa kama ndeika na kaigiri to tutihokanaga na by the twakuria at the lower level ona guku rugongo ri na ndika no twario maundu maya king'ang'a-ini ungiro andu ametagwo cumari ri rimo maratuhituka tondu uria makoragwo magiuka hamwe ni community wona mucumari akirugamia kinyumba kia gikorofa twendire tiwe wika acha hari andu angi 200 thutha wake maundu tamacio tutimonaga muno gikoini tutitwamenya kindu twitaga collective investment tutitwamenya na ngucia ni kwaga kwihokana ona kuria macinani noguo no muhaka tuthomithia andu aitu uhoro wa kwihokana tondu wi muri atano wa mbere ni meciria maita maigana matano muri atano ni hinya maita matano ni mathaa maita everything is multiplied by 5 uguo kaundu kari ungika muri atano muri gakuruhu makiria kindu gitagwo meciria tondu ona time kana energy tondu no ukirihe andu no kindu gitagwo collective thinking andu ni mohiganagia muri gakuruhu riu ungira yuthi mari atano majie kaundu uyu ari na expertise ya selling uyu ari na expertise ya production uyu ari na expertise ya management meciria macio mothe matukanirwo ri ni ukuona kaundu kau ni geka atia na nikionaga ikundi cia atimia uria gwitu matura-ini ihota guthie na mbere tondu atumia nao kai ha kunyitana atumia mari urumwe acio ni mamenyire manyitana uguo nyumba itarari kiria itekage tarari thani tarari ikombe tarari thapuria na kama undu wega ngwira ti guthaka ungithie na ira ndeka campaign go ndathekagia rume ndaraga rume tondu ndirakenda ndina mubango uria tugucokaniria ikundi cia rume na turanjirie kinya gikundi kimwe kiria tureta like a pilot project ya tondu ungirwa kuria gwitu gikuini andu kaingi mahotereirio ni arume atimia ni mebangire no athuri matire mebanga riu twakimekaga joke na arume magatwira riu ona ungiuka gwakwa kinya uriri uria ngomagira
Nĩ mama wagũrire. No mama amenyire. Ona ya nyũmba ĩrauraga no mama orogĩra tũmabati. Ona gĩtĩkĩra tũikaragĩra. No mũtumia. No mũtumia. Ũguo hakĩrĩ na kaishu kangĩ tukubatara ku empower boy child. Aya, good. He kĩũria gĩũkĩte mũcimi wa Ndeto kĩarĩrĩ Mau Road nĩ ũkũgwetete atĩ kũrĩa kwari ĩgũkorwo ĩtetwo. No irakwo kana nĩ yarũgamire ta iria ingĩ. Barabara cia Mau Road cia lot 3 nĩ icokete tondũ kũrĩ icunjĩ igĩrĩ cia Mau Road. Lot 3 ĩyo nĩ ĩkoragwo mostly within Teto na icio nyingĩ nĩ icokete kũrĩ barabara cianjĩtie kũrĩka no nĩ njũĩ kũrĩ imwe cienjirwo na igĩtiganĩrio na no wega twĩre andũ metagwo Ken hakwa nĩ maratwĩrorera tarĩu harĩ barabara ya kuma Njogu-inĩ Kanjora gũthiĩ Kahiga-inĩ yokire ĩkĩenjwo ĩkĩrutwo topsoil nĩ contractor na yarĩ barabara ya Maramu acoka akĩmĩtiganĩria ũguo tarĩu ĩrĩa kurĩte andũ aitũ matirahota gũthiĩ na kũu ũguo no imwe iria ciatiga icokete barabara ya mũno barabara ya lot nĩyo barabara tugaga kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ ĩrĩa ĩgeraga Gĩthaka na barabara ĩyo no nĩ tũkorwo tũkĩmĩthingata mũno na mũnini wa president ona president we mwenyewe nĩ marĩtie na kanua kao makauga atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo nĩ kwarĩ na ngucanio nini gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa metagwo NEMA arĩa maroraga environment na andũ acio metagwo KENHA na Kenya Forest Service no nĩ twaikarire thĩ na tũkĩarĩrĩria na rĩu ndĩrero report ya NEMA nĩ kũrĩka ĩrarĩka nĩgetha barabara ĩyo yanjie gwakwo tondũ Kamau barabara ĩyo nĩ game changer harĩ Teto na harĩ Nyĩrĩ na Nyandarua ũmũthĩ ũyũ ngiuma Teto gũka Naivasha no thiaga atĩa ũkiuma Teto gũka Naivasha tocokire Nyahururu ĩyo na nĩ ndaihu kana ũke Thĩka njokaga Nairobi ĩrĩa raithi nĩ gũka Nairobi tũkĩrĩ o haha waiyakue ũngĩngira harĩa Thĩka Gatũndũ ũthi Mũtitũ flyover barabara icio imwe ti njega na nĩ kũraihu na nĩ Gĩthaka ũkorwo gĩthiĩ ũtukũ no nginya ũke Nairobi ona ĩno ya Arua kana ndaihu sometimes nĩ easier gũka na highway yothe ũcoka ũkoe highway ĩno ĩngĩ ũthiĩ rũgendo rwa makĩria ma kilomita 250 no ko twĩna barabara ya Ihithe Ndũnyũ Njerũ kuma Ihithe gukinya Ndũnyũ Njerũ ni kilomita 50 kuma Ndũnyũ Njerũ kugwa Naivasha ni kilomita 30 ithaa rimwe andũ a Nyandarua nĩ akũria waru muno matũrehe waru matũrehe na ithuĩ twĩna indo citũ twĩna macani twĩna marigũ indo matarĩ na ithuĩ tũmatwarĩra kugira makitwaje kuruta mucere Mwea tukamatwarĩra ũguo nĩ barabara ĩngĩlink tondũ umenye irĩma cia Nyandarua ihana ta ciagayania ta cia isolate andũ ametagwo a Nyandarua from the rest of Central Province especially from Kenya na Nyĩrĩ na Murang'a ũguo tũngĩgĩa njĩra ya gũtuĩkania kũu Central Province nĩ yatuĩka good nĩ yako ĩyo nĩ twakĩrwo atĩrĩrĩ Mũheci atĩ kwanyu gũtirĩ bengi kau nĩ kaũndũ tũragio maita maingĩ ndĩmwe nĩ gũcambagio ũkerwo Teto ndĩrĩ bengi na nĩ ũhoro wa ma tũtirĩ branch ya bengi ici ciothe nene tuka twĩna sacco citũ na indo ingĩ itiganĩte na Teto nĩrĩ ka disadvantage kanini ka geography na nĩ wega tũgataragĩria andũ aitũ ũngĩrora map ya Teto Teto ĩrĩ cingĩrĩro 5 gũtonya Nyĩrĩ town in fact most of the times nĩ raithi kuma mwena ũmwe wa Teto gũthiĩ Nyĩrĩ town gũkĩra kuma mwena ũmwe wa Teto gũthiĩ ũrĩa ũngĩ tondũ Teto ĩhanaga te ĩrigicĩirie Nyĩrĩ tethiũrũkĩte Nyĩrĩ town ũguo ithuĩ na andũ a Teto tũrokaga Nyĩrĩ akĩrwo na hũri a biacara arĩa aingĩ a Nyĩrĩ town nĩ andũ a Teto tũkaga gũkoma ithuĩ ũguo taũni itũ nĩ citũ ciĩ Nyĩrĩ no tũkĩenda nina tako itũ nene mũno na nĩ twakorwo tũkĩmĩugũria mũthenya wa rũciũ tũra tũgĩe na bengi itũ domestic kana bengi ici nĩ magĩrĩte makũreview kana biacara ũrĩa ĩrakũra nĩ makũhingũra branches thĩinĩ wa Teto ũguo no ti kaũndũ tũkagĩtũthumbũraga tondũ ithuĩ ene Nyĩrĩ town aya good na ngacoka ngaigua cia kũigua ici tiĩkĩrĩte mũkonde atĩ nĩ ũhũthũ tũtigakorwo na Teto 2027
Gutiri undu tocio. Ate mutiri aige. Gutiri undu tocio. Reke tutariria andu aitu na tumahe mwihoko. Of course ni twi thiini wa katiba kana thiini wa IBC Act ni yugaga no muhaka mathurime mihaka ya constituencies o miaka 10 na ugatuika ati wira ucio ni wagirwo kurutwo itha mwaka uyu kana mwaka uyu uroka. No nyambe njire andu aitu ithuo ndi twanjitie kwaririria horo ucio na matikagie na hahu ndingihota kumahe details ciothe ha king'ang'a-ini o tureka no gutire kundu tetu irathie gutire kundu thae irathie gutire kundu mukuro-ini irathie tondu icio nicio constituency iria irorotetwo ati gukerwo ati itikinyitie gikiro kia andu aria kireka atia mabatie kirendekana constituency titu ciothe cia Nyeri ithathatu ciguikara cieho ni turia twibangite. Thengio reke nguthomera message hajaga muno yoka kuma kuri University ya Nairobi atumwo ni Mburu wa Mureithi rajira kama ugeithia mushimwa wa Ndeto muno ni ari wendo munene ma hari youth ya Tetu na ukuria wa Tetu. I've had the privilege to interact with him recently on the plans and vision he has for Tetu youths, especially through TVETs. When you empower youths, you empower generations and you also lay good base for development and growth. Muri akinyire oro hau Tetu rising with Honorable Wadeto is true. Thank you muno. Ndugete urengero ucio mushimiwa ukiugaga horo no ukiugaga horo gitwire kuria kwa PIC na kwa ICT neke wekaga kuo yuthi ngeguneka atia na kamete icio ciaku. Okay, good. Kuria bunge korwo kamete igire, kamete ya mbere etagwo Public Investments Committee neroraga tondu Public Investments Committee yari nene ni yagayanirio maita matatu riu ira ngoragwo iroraga maundu megie ngirigasha, social services na administration. Turi na ta honge igana rimwe ria kenda cia thirikari iria tuthurimaga mathabu macio. Oguo kuu ni kuo ngoragwo na ira twaikara committee tuko tugithurima mathabu ma honge cia thirikari ni nie ndi certified public accountant. Oguo ni ngicangagira muno committee-ini iyo kugeria ukiramata indo cia muingi iria ihetwo honge icio cia thirikari. Committee iria ngoragwo ni ya tumitaga communication, information and innovation, tene etagwo ICT. Na iyo ni committee ndirarutithania wera nayo muno kari uteithia mbeu njithi itu tauro ucio kuuka gwa thini tukamukira computer igana rimwe cia guthomithia ICT na icio cigiukite no tondu wa uhusiano wakwa na kamite iyo ni tuhotete ku create ira tureta constituency innovation hubs kuria gwakwa Tetu ndi na ithatu andu etagwo Ihururu, andu hangetagwo wa Magana na Gicira na okiroko ayuthi ni marokaga handu gutrainwo gwika online jobs. Ndu trainite makiria ma ayuthi 1000 so far. Centers icio ithatu ni tuhetwo arutani ni thirikari tuciitaga ajira centers na nie ndi na ithatu kuria gwakwa. Ni turacithondeka, ni turaciararamia to turendo na tugithie na mbere muyuthi wothe ungienda handu ha kuroka ku access internet, gwetha wira, gwika online jobs hari handu angiroka nigetha eke atia nigetha atinde to tienda kuga ati nigetha muyuthi one wira no mwaka ume gicagi no mwaka ume gicagi. Uguo icio nicio kamite iria ngoragwo na ngirikiriria o ringi njire andu aitu akuria Tetu rucio njiguaga yuthi kiuga kesho ni ile siku rucio ni muthenya ucio tucemanie haria Tetu Training and Vocational College. Ni ndauga mugeni witu munene ni CS witu wa trade Moses Kuria na anene angi a thirikari nigetha tuhote ku expose mbeu njithi itu hari miaka ya mawira na njokie ngatho o ringi ni tondu wa wira mwega muraruta na njuge tuikare tukinyitagirira thirikari itu ino taruriri nigetha tutigirire ati ithuĩ ta abunge na ona thirikari ni twahingia ciraniro iria tweranire. Asante thengio muno Mheshimiwa Geoffrey wa Ndeto ugakigana igongona riega muthenya wa rucio by then rucio na ni holiday koguo neto andu ni makake imiria ni twirite andu ona kwagia holiday turabangite tondu Idil Fitr ni holiday tutangimenya munere goka wega riu turakiuga to turamenyire hwae turauga githii igongona itu tugaeka atia no rigathie na mbere ngoda kuongerera kaundu kange jiguaga yuthi kiuga jigua makiugaga mapema ndio best mokire tene themwe na ndu moyo ni bathi mapema ndio best na kesho ndio ile siku
niguo asante sana thenge muno mweshimo ukiuma guo no gucemani na jeshi ya Teto iguko nigetha magikogeithie ucio ni mweshimo Geoffrey Wadeto mubunge wa Teto kuma kuria county ya Nyeri reke tukinyie hau nigetha Njoroge wa Githĩnji nake agie na ihinda ria kwaria na ndagitari wa kurora mathina ma atumia gynecologist wetagwo Dr. Justus Gatia nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumago Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika we nĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Amerika rĩu gũtihana ũũ nĩ haica I watch you Inoro wali kuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigire winter nayo heho ikuguthe ni undu uri kwa gucangire muno Amerika heho Nancy heho ya Amerika kire yake matiganite mana thieja wa bururi ni gatho cia mwanya muno makiria ni toru wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucie wirorere tabarira no ya kuraya na mucie o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-ini citũ cia Inoro digital platform YouTube na Facebook. Korea Mumbai neko ni ndio nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa itu ya rumeniro waka o ti waba o nĩ mũthugwiti Isajama mabionani uthukagia maundu maya ni airia weka mogo guo mathire mothe mutuka twenao na mire koraria na uhoni wendo supply koko nĩ gwakwa rumena Tareke ngwire ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Kai nako kari mukohigai kwĩ maũndũ maingĩ na ningĩbatara hihi no ũkũhĩgia karĩa gatoi nguonaga ngoro yakwa ĩgacanjamũka mũno we ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ cũcũ anyendete mũno so where he zula kĩorenda wendo naguo nĩ mũritũ I don't you dare touch me akũrĩte agĩciragia mami nĩ we nyina nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro funga hii nyumba tuguthiĩ ku I don't care mafesa ithaga rĩene tũtihanagĩra na rua tũtirekagĩra na rua o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. nĩkũrathiĩ rĩu reke ndĩrenda gũthiĩ kwĩ mami Shiristi nĩ ndaria na security amenyithie thigari wona Puriton hakuhĩ na mũciĩ ũyũ witũ rĩu thigari ciĩtwo no aigua we no aigua ona